Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Samidoh arakunyĩra ngita yake kũrĩa Boston USA, kũrĩa arĩa maugaga Samidoh ndaumagaraga na ende show-inĩ ciake, ĩndĩ akorwo akĩmatigĩra ndũmĩrĩri very special. Before tũrore ndũmĩrĩri ĩyo ya ende, ĩtĩkĩra gũ turn on your notification, nĩ ĩteithagĩrĩria channel ĩno gũkũra na hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ twa posti. Mũgithi wa Samidoh ũraile live kũrĩa Boston USA, na ĩndĩ aumagĩte kĩa mbere gũcama mũgithi ũcio ũkĩrĩ live, kũrĩa akorwo agĩshare videos na fans ake akĩmonia rita rĩrĩ Samidoh ndanakorwo akĩmũtiga na thutha. Family ya former DP Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ nĩ ĩracakaya tata wao. Gachagua akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akiuga ũrĩa family ĩna kĩeha nĩ ũndũ wa kumagaria the only remaining auntie mwena wa his mom. Akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga, today I find myself at my lowest as we prepare to lay to rest my loving auntie Gladys Gathoni Kahua. Akiuga Gathoni was the only surviving auntie on my mother's side and her absence leaves a void that cannot be filled. Nĩ ũgũkĩona mbica iria angĩkorwo akĩrekereria mbica cia gũkorwo makiumagaria tata na shosho, nĩ mbica cia gĩkorwo ikiuma kũrĩ His Excellency Rigathi wa Gachagua, na ithuĩ tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya, ndũmĩrĩri citũ cia pole kũrĩ family yake.